Kiroko kia Jumamothi gikire o ta mithenya iri ngiri mibangire ni ngwataniro ya Cord. No mathaa mathiathia giuthi kiambia kumagaruruka. Kuringana na mubango wa mutongoria wa Cord na anyiti mbaru ake marokire mukawa-ini umwe mwena wa Nakuru niguo magie na mucamanio wa thiri, na thutha ucio mathie kiharo-ini gia Mbere niguo magie na mucamanio wa muingi kuu. No mathaa matathiete muno gikundi kia mbeu njithi kuma mwena wa Nakuru maumuruka hakuhi na mukawa uria Raila mauma hamwe na arumiriri ake na mambia kumenereria itanya riao ria gutabania mucamanio Nakuru. Urugirike tuigatiri turenda thayo bururi witu turenda thayo thio ndungi okorira nyoka gundu guku kuria guthie. Just one piece. We are protecting our properties here. That is the only thing we are doing in Kemunyi, nothing else. Vijana wetu Kenya mzima pahali pote walipo, tusikubali kutumika kama tissue paper kwa sababu ya viongozi kujitakia makubwa. Bare no icacire riria kugire na ikundi igiri cirokanirira ugucungiriria ofitha a borithi kuingirira nigetha mathararie nditimurano iyo. Ona kuri uguo bare no igithiaga na mbere mwena wa mbere wa mukawa ucio. Raila na anyiti mbaru a Cord aria mauma mukawa-ini ucio ni mahotire gwithara makigirira murango wa thutha. Kuma hau mathire mwe kwemwe nginya kiharo-ini gia Mbere kuria matabanirie mucamanio uria wikikire na mathaa manini muno. Raila athing'iriirie ati no nginyagia Cord iguthie na mbere na gwethana na ihoto cia a Kenya. Nataka makabila wote wa Kenya 42 wawe kitu kimoja. Ni mama yao. Girifotera Inoro TV, Ritso ria kwani Windrus Wangui.